mwene kirafu giki arakorirwo akigura ena itanya ria kwendia biashara guku no thutha wa mukana wa wendia wa njohi ni President Uhuru Kenyatta kiroto giake ni kiambite kurugama na towe wiki mukana ucio ni uhutitie no gacenjia miturire ya andu aingi tota riu thoko-ini ri na guku jandu marenderia ri thirikari ni ikinya riri kwiroya nigetha andu acio magitire to no marakihutania kai mathina mothe manyitaga mundu muhuri wa biashara wa njohi na nyama na thonda. Onjoria aria mendagiria irafu njohi kwa weingi nio distributor ni amwe aria makoretwo ni kihuhukanio kia hathara thutha wa irafu kuhingwo. Wira wa njohi no affectedwo muno na toithuiki endia na marketing ya njohi, but ginya aria riu outlet citu aria twendagiria njohi distribution, all those people jobi yaku woka wabingirwo rimwe stock eno ni mbeca uratumirite wina andu wandikite guku eiretu anake makuthambia andu acio ukona ni ukura mwanginya ni kumariva ni ndingihoya president witu ria kuroga kaundu ta gaka agetikira kwamba gutuve time ta wiki imwe kana igiri mundu akamba kurike stock akarugamia ndeto no ria aburo ko rimwe ithu turakorwo tukinyirika tugiana ta huri wa biashara kairorera mugunda thaisi sukuma gutie mundu ramiuria kiuria ku niku turatwaraga tari wakwa no kuthigwa supply kundu ta Embu ugatwara mikawa ya gukirinyaga ugatwara kura kungiona thika ni turatwaraga no riu indo ciothe ni ta ciambite kurugamwe tondu urerwa ndukambe gutwara kindu ni tondu na watwara indo icio itena ri. John Muthoni ararutaga wira wa kwendia kirafu no arauga kuma riria irafu ciahingirwo we no maithori kuma tuhingirwo mawira twara tugiteseka muno kwi raundi ingi nitwakoretwo tukihoya thirikari uteithio riu tani thaici uguo munanyina handi na mwana kuma utire na mawira twarugira ni uko tuhingirwo ni thirikari mawira mundu ndangihota gutiga mwana ni gwathi wira riu niturahoya thirikari matuteithĩrĩrie mwena wa Nyeri. Nake Rachel Wairimu ni umwe wa aria mathiurukaga makiendagia miariro yao thiini wa irafu kuri aguri aria makoragwo kuo. Arauga miturire yao ni rituhite kumana na wagi wa aguri. Irafu hare tauni ni tacio ikoragwo ikuite biashara iria nene muno tondu ni iturehagira andu akuma mithemba na mithemba. Biashara nyingi ni ihota kuruteka thiini wa kirafu na mbeca iria nyingi muno reke tuge icemanagia kirafu-ini. Mwena-ini wao ena irafu marauga matirahota gutara hathara iria mathiete amu ni marakoretwo mahuthira mbeca nyingi muno kuhingura mawira na mundu umwe guthimwo ni 7,800 tugacoka ni turaguraga nyamu cia temperature thermometer turagura 8,000 riu ta wicirie mundu athimithĩtie andu 16 akahaka maira make rangi ageka uria thirikari irenda ugacoka thutha wa 2 weeks ukerwo hinge. Riu andu aya maroria thirikari kumarora na ritho ria tha na marekwo mathie na mbere na mawira mao makiranira guthingata mitaratara yothe iria megwathwo marumirire wonjoria-ini wao. Ingenda thirikari tani hakwa no hoya mahingure mawira mairafu fona mahinga makanitha na irafu mahingure tondu indo irafu ni aringe igutha inene muno. Riu turendia njohi na nyama na irio mikawa-ini itu ni abatire gutu consider na ndakaia gutu consider ria tuthinire muno kana bururi wa thina. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.